Mĩaka ĩna mĩhetũku arĩmi a gĩthĩi gĩa Thũngũri Mũkũrũ-inĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ marĩ kĩgera-inĩ gĩa gũtahwo ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o kwaga kwamũkĩra marĩhi ma kahũa kao thutha mbeca ciao ciothe kũrĩha mathirĩ marĩa makombetwo na marĩa macũngĩrĩirie gĩthĩi kĩu kũhũrĩrwo ngengere. Mwaka wa mbere kuma kũrĩhwo noti ndamarĩhire 110 mbeca matonete mbere ĩyo na magĩkena mũno. That encouragement ya mbeca kũrĩhwo mbeca njega materĩga kuona nĩ mahotire gũcoka mũgũnda. Mĩaka ĩna thutha wa kũgĩa na ũrũgamĩrĩri mwerũ arĩmi gũkũ makũngũĩire makiuga kahũa nĩ keru thutha wa gĩthĩi gĩkĩ gũkorwo nĩkĩo kĩrĩhĩte wega gũkĩringithanio na ithĩi ciothe cia kaũntĩ ya Nyĩrĩ kuona arĩmi mararĩhwo na ciringi 151 na thendi 12. Nĩ tũrona nĩ tũthiĩte wega na nĩ tũgwĩkĩra kĩo na no tũrekĩra kĩo ũguo ona mwaka ũngĩ tũreciria tũgakorwo twĩna 200. Thomithagia ũhoro wa kũrĩma kahũa na nĩkĩo kahũa gakohete gũkorwo karĩ kega. Ningĩ tũgacoka tũgakorwo twĩna mũtongoria ũratũtongoria na nĩ mũtongoria ũrona mbere. Ũgarũrũku ũrĩa watongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi wa kahũa ũkĩrĩkana gũcangĩra hanene harĩ marĩhi mega marĩa arĩmi mamũkĩrĩte mwaka ũyũ. Rĩti ĩno ĩraumire thĩinĩ wa mĩcemanio ĩrĩa mũronire tũgĩka na wa Mũnyoro. Rĩka tũranyitana. Hĩndĩ ĩrĩa Rigathi ararĩ Deputy President wa bũrũri wa Kenya nĩohire ũhoro wa kahũa na akiuga nĩ ekũhũrana na cartels ira mwaiguire igĩtwo cartels cia kahũa. Arĩmi makiuga matiranyita mbaru mendekithia ma arĩmi kũrĩhagwo ĩmwe kwa ĩmwe kahũa kao kendio kuona ũndũ ũyũ nĩ ũgũthingithia thathaitĩ nyingĩ cia kahũa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.